Muingi wa matura ma Ikino, Karia na Riuki, gicigo mbunge gia Githunguri ni ukaire thirikari ya bururi kurumirira guthukana gikiro kinene barabara imwe iria inyitithanitie matura macio. Muingi ucio wiyuritwo ni matukuya maugite ati kwa ihinda riri mbura nene irathie na mbere na guthandana makoretwo na ihinda iritu makiria kumagara undu uria uthararitie miturire yao. Barabara to ni ratuthinia muno ri turatwiraniro cirano itarakinyanira riu haha kuratata mundu akarigwa kugera barabara mundu kugera ku tondu kuringana na mathira maria me barabara ino tondu bara ngari nginya ngari tirahetũkana igiri haha riu hatha ici ni kunia haniera hanini niguo kuhona kwahorera uguo tondu na kumiriria utwara kuria ndiria Ikino ni thina barabara ringi mundu oka na iria riu rikagwa haha rigaitĩka. Na kuona aingi ni arimi maugite ona gukinya magetha ma migunda yao thoko-ini ni thina uguo magitigwo magitara hathara nene. Riu tukarigwo atiri turi au kuma ndikana kanini bara twaragwo ni guthondekwo na nginyiragia riu ndi muthuri ndi tuguka ndiri yathondekwo barabara. Mheshimiwa witu agitwiragira bara ya Karia no amurie turi ara JR andu akaria undu uria woka twira ne gutwikira rami na utira mituonaga na uria MP gitu tukimuthura mahithurite ati barabara iyo yatwikire gitumiro kia uteti kuria iririkanagwo hindi ya kambeni ni atongoria indi uria wathurwo akamatiganiria. Riu tukarigwo atiri turi au kuma ndikana kanini bara twaragwo ni guthondekwo na nginyiragia riu ndi muthuri ndi tuguka ndiri yathondekwo barabara. Mheshimiwa witu agitwiragira bara ya Karia no amurie turi ara JR andu akaria undu uria woka twira ne gutwikira rami na utira mituonaga na uria MP gitu tukimuthura oigaga barabara ino ni yake no akamba gututhondeka no riria ingirire akiuga bara ino ni ya kaunti which is realized. Ningi ni macakaite kuongerereka kwa mitino miingi kumana na guthuka kwayo guku atwarithia boda ona ngari makiuga maturaga ngaraji. Twereirwo ciiraniro nyingi muno nginya ona hindi twanerwo ati ni aheanirwo mbeca ni mutukufu ati kuma mbeca ta million 50 yanjie ta mathina maingi muno nginya ona ngari citu ni ithukite muno ona tutirahota wira no ndu barabara ino ni tegemeo letu. Ciana citu ri cigukora o tukiuga ni gekirwo rami na ha njire ta riu muthenya wa ira utuku he nduthi iraguire haha iraita maguta na irakana yothe irathira riu ko twina bara njega ri nona ucio no mutino na ni dangerous. Riu ni moritie thirikari gwitika kiriro kiao na kumathondekera barabara iyo niguo gukinya muthia mitangiko iria makoretwo makigerera. Tingituika ati turathiuruka bara tuthiurukage ria bai tugacoka ting'ang'a ati nigetha turehe nyama Ikino ni turathi hathara nene muno na atire marehi tukite tugatinirio mawira-ini na marua ma kanju turariho mbire ciagirire riu thaici gwa kahinda ta gaka tarwa ona ndu mukua maragwa riu no kirora ngari kihutukana gukura kwa cingirie mitaro igi kaingira mutaro guo na barabara ino kuhenio na ri kigona ri rihaso ya kaundu kanini tu riu thina mwere turahoya twikirie kura na tweteirwo gukikia ingi twikirie ki ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.